Riku wajane arathie nja ya bururi. Nathie nja ya bururi August. Ito ni mweri kĩga 29 hau uguo ni anakorwo akiuma bururi-ini. No andu akani mathire nja ya bururi. Kare ni nawe tutigitwo guku. Ni mathire muno ihinda rĩa Ngai rĩakinya kwa makaga. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya no tugathie. No nyona atangathie mbere yaku. No ni ndukandarĩra ate ndie ndathie ni ndathiĩte China. Yagia sirera kuru kungithie. Mathaa 14 ndekuria iguru. Nona wakanja nona reke ngwire. Nona matu maya. Riu twari iguru wa mangi. Riu tuona maya nimo tu iguru. Tu ndege ehumbĩtwo ni matu maya riu ino ni othe nyumu. Ndege ya China kwari na kuu iguru. Riu matu maya ni thi nyumu riu. Riu tu ndege yahumbĩtwo ni maya matu. Uguo nduri handu ngiatwonire mathaa 14 tuhumbĩtwo riu twi thi nyumu ino ni thi nyumu iguru. Ndege ndiragamba kurukuru. Akiri international atakita ya Mombatha ya kumbũrĩte ni Mombatha. Iza international ikonginya no riri. No gacoka kamundwo ukaringwo waini. Ni ukaringwo waini ugithie uguo gathie ukinyuaga waini. Ugathie ukioraga maundu maingi. Na irio cia ndege-ini iko irugitwo kuu ndege-ini thiini. No ti irio nyindo kiumbiro ria tumbagirwo guku. Asa ciikagirwo ga portion kanini ta thungu, gikiro ka beef na kamucere giciko kimwe giki gia kuria. Tari bota ni ahona kau. Ndahunire no kiria mekaga ni marehagira mundu nginya matunda maingi muno. Ni mwe magiriria namo matunda. Na ungiaikinya mathaa mau ndwikorwo kihutite muno. Asa kuria ri ndege ta ici international cithiaga atiri we ungienda kugura kindu he ite VIP he ici kiria business no urie anytime wathura regiuro ria mani. Kamenya ithuĩ gĩcagi mũndũ ũkũnja cabaci ithatu. Anjĩra. Raundi ya mbere. Ũgacoka ũkarĩigĩrĩra gĩtowero. Ndakwĩra. We ndũmũrĩaga ũguo? Ni mũciĩ. Cabaci cigana? Ni ndarĩa cabaci ithatu. He brother yakwa warĩte cabaci 8 agĩkoma wondi Thĩka. Nĩkĩ? Akomire 8 ngano yothe mwĩrĩ. Tondũ ticiĩrĩga akomete wondi Thĩka. Nĩguo akomire thikũ ithatũ agĩkĩrwo maĩ. Nĩ ũrĩa ngano ihũrĩte mwĩrĩ? Nĩ ngano tondũ tutiĩrĩgĩte rĩu akĩrĩa cabaci 8 na no gĩcagi cirugagwo ta mũgate wa Pasaka. Ndugu. Arĩcio agĩkoma wondi. Ũcoka no amba kũrĩa ta ithano ũgacoka akarĩa tũrĩa gĩtowero. Njĩra ĩni. Gĩtowero gĩa kũrĩa cabaci 8? Ni ndarĩa ithatũ gĩcagi. Ta ici ndia nuthu. Ona ũrĩa thaa ici nja ya bũrũri Karangũ. Ai nja wa bũrũri Karangũ. Wow, acio nĩ ndũ twamenyerie gũthiaga nja. Rona Karangũ no posti. Ndangĩ posti. Karangũ no agũtiredi na maũndũ ma gwĩta Ruto brother no ti maũndũ atĩ magũtinda akiuga atĩ nĩ athire nja ya bũrũri. No nĩ amakĩtie bũrũri. Ete Ruto my brother. Atĩ my brother. We gwatuĩkire brother yake aruga cabaci mwiki karũgana ũrĩa na kagema wao. Rĩu ona ũkĩhoyaga tondũ inyuĩ kũu mũhoyaga kwene. Nĩũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited. Thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. No nginya ũthiĩ gwa Final. Wathiĩ gwa Final ũmerere kĩaya gĩa 50 by 100. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda. Tondũ na taito twĩna cio tambo cinyite. Ici nĩcio taito. Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndanyitithia. Mũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ? Wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, ũthiaga gwa Final. Tarĩ gũkũ twĩna cia 50 by 100. Gũkũ nĩ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ũmenye kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Arakahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Atĩ kwĩna maĩ, ona ma kũrĩma, kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami, na no wake gũkũ, na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathirire. Akĩona kũrehera taito ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnene haha. Tandũra ofici-inĩ. Yagũtwara ofici. No rĩ itana magũtwara rĩ. Angĩkorwo hau ũguo nĩ ũrenda kĩaya gĩkĩa Genesis phase 2. Hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njona nĩ wĩrĩga gũka kuo. Kũrĩa mwena wa Keno Menta hau Plaza. Ũke ngoroba ya mbere, ũke F3. Woka kũu ũguo tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Aka kenda kanyito nĩ njũĩ ndũngĩthũra kũhutio. Ranunga wega ĩ. Kawĩna maraci ma Amerika.
Masaina, ndida ina masaina. Ndakugeithia mureri wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ati nduthi nambe kukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Jesũ Ngũgĩ Karanja MC Mũmbũi wa mbari ya Marigu mwari wa waya nioka na ni njĩtagwo Wanjiru wa waya muithira andu wa mbari ya Gaitho. Ta imagine ko ni mohoro turathoma riu tatu riu we niwe host na ngikunyita ogeni wa Karanja riu ni ndenda kumurutithia kahabu koti gake ekirite tondu ekirite na jini uta au ndukunjika interview nako naona kahabu koti gako ria gekite no wikire igoti ria thuti na jini wa Karanja to kiruria mundu ikaraga neno ya njera kuo wore ruta ikare neno ya king'ong'o atenie kau ya king'ong'o au taindorora uhana wega black and white unakaa poa sana na karatu nona ndiraethire karatu kega fiu na sokete mwanake kuma ririga naye nui ngoretwo ngikuwatch ngona makirasmate makwa no kumahost guko guo no menya nui waya yagitwikire a brand kwa mundu enda kwa associate mundu enda utuika ndikiki uramba kunyotaniria mani mai madimu I'm sick. You are sick. Ndi murwaru ndirigwa wega ene ndirakoretwo ngira andu kuria mitandao-ini ndukoretwo by the way mwiri ena maiki ndigukinjita kana esa wa Sam karwera ni mika ikurukie mundu wakwa ni ranjita menye twira ndubatie kuhutia muhiki ugo no ngugika atia good riu hau no igwa wega kwanja wi mweu muno moko no ndakuigwa murimu ndungikigiria njigue yes rehenda to riu muriu ndikoretwo ngiigua wega nikio ndiranyua tumaitwa ndimu thank you so much siradengeretie muno na kindu gitagwo githuri no riu ndikiri sawa utuka ona hindi ona no githuri ungirona nawe kimwiri hindi o githuri nikihingukaga ona hindi oni no nikio kirahingukire tondu reke ngwire ndeto na rucini tanikio kirahingukire tondu ira ndiraragia ira ri githaa gia guka thaa 10 gugikia ri ndikuhinguraga kanua njarie no ikigutha thinacara ndiraheana gohoro ngera ndaitari kwa guothe kurandi kai uracenjetio ngia wereke ngwire ndirekiritwo namba 3 ngia yes no na ko andu no bacuthiriro njende gucuthia nyone riu uria gakiona na kimwiri gakokara nyone muiri ngoragwo njigite mamura kamothe na mathaga mothe ma uiri warakere ngaikara wega mundu riu uturaga iwanjiraga no nyende kuona ndungi imanjiri witamburukitio ndanjira nditamburukitio ngiuga njuraga wenda kunjuraga yes otherwise ukiria turio hau wagaja wi mwaganu ma riu icio ni ndeto iriku na tutiambĩti kiria interview akiriguo wa mbere wene njui ni uwana ni imagine ukaimagine atia imagine riu ngamia riu uyu akorwo akenete atia riu akorwo ahana atia ndi mwega muno ngirwo ngirwo ri ni aria manyona ri matingi njambia moigaga atia kindu kiega mawi mwaga tokwenda kumenya uria maundu maikara macio ni maundu maria tungana mo kawaida yes ndugetugeithie na ngakenaga muno muroreri wa guku kwa murio ugeithie muno na gitio kiingi muno ndirigana riu ndikiri haha by the way no rai insisted tuke twikire tabarira riũa-inĩ tondu ndiraigua heho muno afu nona ndekira kinyatha tondu ndirathigina muno kama ni thiginagia mundu muno kuigua heho ndiraigua guikara uguo riũa-inĩ uguo muona ngihia menye ni njugire njiguo riũa-inĩ ndukege tuwe koke hari uguo handu hena riũa hari sake tuikare haha wakwa ritiranjina sabu tutire sawa ke tuikare haha tondu wandwara heho-inĩ ni nguhingana riu rikinya wena tuthogithi na tuthogithi na turatu tutu ndagurie twa beach-inĩ twa guthii kuria beach-inĩ na gaka ni gaki kauti ka thaka riu gaka gatikihenagia uguo thitima yorio tu kendaga riri kaigaga atiriri ni urenda kuonana nawe kimwiri nicio ni matu mari ureagirwo ni andu guku ni urenda kuona riu ngekorwo neno na tungitwikagirwo ni ire tujeke guku njoero no ni ndikiri tu uthitima cia horio tuku ri tumetametaga uguo igwitagwo gu spice maundu muthuri ucio akona tari iguru arona uria kuria Sayuni akona njata na mweri
akona hena kiundu arona tari mundu wiho akameta agakina spicy maundu andu thia akaigua ati ni mona mundu guku na ici cietagwo canga cia kiuno ti ni urogia kaniko ni matuhu koguo ndigene na matuhu matuhu no ngikona na mundu to cio reke ngwire urie thaga to cio wina tu tondu niki akorwo nakio kanyamu kara kuguciriria uguo ngoi nginya thitima ndungiakia ni ta barubu Wathamaka ni ukunjuraga. Riu njuri atiriri riu ni kanyamu kau ri mundu athie ugathimwo size yako. Ni ugithimagwo ni mathai agikwenderia agagwika njohero ugu agaguthima agutini. Ukamuhingurira nguo gakuoha. Ndio sini hapa juu ya nguo anakupima alafu anaitoa. Anakutolea yako yeni. We ni uri kau. Mathai. Kire. Andu ni maugaga ni yana gukorwo. No tene riragiagwo ni uiretu ndari nginya tutandatu nie. Twaki. Uguo nginya ndiria mureka maundu mangi ukonaga gakimuvu uguo gakena aru ndire maundu mau ni ndathie ora kara gaguthigitha uguo okay muthiru wachu twikire tafari handu hega andu iri estate ona ndona andu marae tuko uguo uria mwiri urandwara andu kwanja manjire quick recovery hau riu njuri atiriri ndiki kwa twikugia ni homa na kindu gitagwo ngai nicikoretwo ndicindengeragiria muno ngai na ni mirimo ya twana tunini ndicindengeragiria muno na riu ndingirutwo to ndingitikira kurutwo mundu acejagirwo arutwo uria arutagwo ciothe ukaria nginya ice cream no ni tondu na ndiriago na thaa ici ri ndingienda kurutwo no menya nyamå icio wiragwo wambe utigane na cukari ndukende cukari muno no ni undu wa kuina muno weekend ri zina ni affect na baridi uni affect vibaya sana mtu wangu hai vibaya no ru thaici ndakiona nginya kuina uraina nginya ndoherwo rini Thursday Friday Saturday Sunday and Monday ndakinenehire Wakaraja riu nitatuikire muini munene and we thank God for that tondu kuigua tu uraina kuma Thursday ri no ni nyendaga hindi o cio kuma Thursday ngaina tondu he hindi nginya ukona emwe au weekend ino ndiraina o igiri tu ya rucio Saturday na Sunday na hindi utakoragwo riria wira woka wenda gutukurwo but sincerely nini ngumicite muno mundu wako hata mimi nimekumisi I have really missed you come and hug me nanuka vizuri thank you ni ndugaga uguo ndanethamba kana njoka kuri bere ndugaga uguo indo njega uri muno kuhagagi mundu ukaigua kinunga kagoto na kwi andu by the way matehakaga roroni na ni ndireriria andu atirire tathikiriria mwiroreri ni ndireriria andu kaba wage kugura perfume perfume ugure roroni gaka kanjegeke Rexona ukagura kau ukanunge wega ugutinda muthenya mugima utari uranunga thigino no riu ukoraga mundu ungi eake maguta ndari kindu kingi ekwihaga ukinya thaa mugwanja wanungaga ona uthio nyama ciiko na maguta macio cirariruka okay riu ona ndi ndakuigua kinunga thigino ni urikare ni ndikarero karoroni urafu ndi maraci uguta riu mafanzi makwa na ningumera magiuka makurehagira maraci tororathire caini urandehera anja kwanja kwi maraci mega muno ti mathuku tanungira haha uguo igweta nungira uguo Ngai aya iyo niriko ndai na mundu wanungaga uguo Wakaraja ma ngai inakwenya ngai iyo niriko iyo wa ngirigara riwe ndai na mundu wanungaga perfume yo wa ngirikaria ngai tebu yuma ngirigana ngai ino ni wandirikania mundu ucio niki wekanie nake mundu ucio niki mwekana ari warwai ni twahitanirie ngai kana wainagira kiri kwanyitanire yaza ti wa kunyitana nawe no ne mundu wanungaga uguo uria kiuria kingitia utinda ugitherera maundu matai na mutwe aca ti maundu matai na mutwe akiri uratuhende tu icio akiri uratuhe uhoro ucio afimu ega korwo ere yakwa kiharo ngai iro ne vazi wako witagwo Gaceri bite kuria buri wa US Gaceri ni kwenda onania ngurirete yo nani ni akugure kanyamu ke karanunga uguo na ninye ndaga cia men ndirathire gukarora kugugu ndore price yako ne ngirigana maheni na no kehaka na 100 ucoke wa bleso waku na ataria na Olivia mamiuraga tondu ni ndwanjeria kwanja mutihingaga bedroom kwanyu na muiritu wa wira ari oku bedroom tukiuga utagibati kuhinga bedroom yaku ate Olivia magitanga kuu ni aigana ri mamirunde
bedroom itibatie kuhingwo na no twiraga andu aiko mwiri tu ci wa wira ni uramota kumu interestera mwana nikio kindu kiria kinene urahinga bedroom yake ani thogithi urahingiriria in fact ni thogithi na box urahingiria na ndio wihokeire mundu mwana ni uri muna kuhinga bedroom andu matiacoe kuhingira bedroom ati mwiri tu aira ndakaingire na ni umwihokeire mwana waku na bedroom niki kinene niki kiwa angia kinene yes tani matucokeria hau no hau no wega tu address kaundu kau to no akahuti andu ni wega guthera ni wega guthera andu ni maikare mari atheru we ndore ona riria urathi wendo-ini ni interact yani mundu mutheru ri kamunungo kigani kagucagiriria mundu no kiugikorwo uranunga ndimu ta ici ndiranyua coka meciria ati tura we singu ndakwira we andu ni mathere pio take guthomere mandiko be ha indo muthi mandiko thomari andiko na ndwiriga guthomera Biblia mandiko ungithoma thiini ibuku ria bakaja kabe thimu nyingi ati ndiona wate mwe haria ino ni ya riri ino ni ya mafansi ino ni ya mafansi iri ngi ni yakwa promite yide mwe riri mundu othe ni mandiko mako thiini ibuku ria ruthu 3 muhari wa gatatu ndenda ku backup uguo riga atiriri andu it is biblical guthera ino geithanirie ni geithanirio ugiethaga ruthu turetha ruthu haya ikira atiriri thutha ucio na umiakira ruthu atiriri mwari wakwa niwega ngucaririe muthuri nigetha ukorwo wina mucii waku we mwene haya wa mbere akimwira kuoguo tathoma uria ya gatatu haya ambitie hanya njia na ithatu riu kwaguo githambe wihake maguta manungi wega na wihumbe nguo ciaku iria njega muno eka maundu mau gatatu ati wihumbe nguo ciaku iria njega muno ti ati ni burana teno haya thikiriria na we ucoke uthie ngai yathie ku athomberiri ndenda wambirire atiriri muujambagia riri ku insist maundu matatu maria meritwo haya wambere ni kieritwo eki atia wihumbe nguo ciaku iria njega kwaguo githambe wambe withambe gwithamba mundu ni wega gwithamba agathera ugathera na ndio ugire mutumia agirie gwithamba maita meri he muthenya haya wakeri wihumbe nguo ciaku iria njega muno koguo ni kuri nguo cia guthie toro ni kuri nguo cia guthie kanitha ni kuri nguo cia guthie date ti uthiage toro na t-shirt ya DCP na korore ukiri wandamu icoretwo gacagua tani uthie toro na t-shirt icoretwo gacagua imagine atiriri bana muthuria gukimaka ngai imagine mundu agithie gukerera mundu wake ukora mbica ya gacagua andira mwetoro uguo muthuri akona wa munyoro haya ucoke uthie kihuhiro kerwa atiriri tatha atiriri koguo githambe wega wakeri ucoke wikire wihake maguta manungi wega ile tio wagwe tuhoro kuya na maroro wega maguta manungi wega tu maguta na tu ati maguta ti expensive ona maguta taruta na ndemati turite tuma advertise ri andu ta vaseline ri kile siringi 12 15 oja vaseline ni njega muno mwitho na muthuitho nunga mwana ikindu ikanagia muthuitho mundu kununga mwana teka ni katoto kangu kana nuka ai mbaya agwita mwana mwari riandiko riu ni twari nyita uga ni ruthu ciga na thoma ni andu mwari wa gatatu mundu ni ugethamba wega ukiaka maguta no gekira nguo cia kwiria njega be smart ona ugithi na njira ni ukorwo wina confidence andu maikuonaga na tugaga mundu gwikira nguo njega tikuga ati ukorwo wina nguo nyingi no ukorwo wina igiri no hure emwe ewe ngi iume ugekira rucio ni guikara we mutheru ni kindu gia bata riu mundu agaikara mutheru mahindi-ini memo wakerere uhana ati thiku icio urariku ni ndina uru no ndiraruta wira nyinaga kundu na kungu ngongo na ngongo guo tari weekend no ina ku weekend no ndikire githura-ina gwitu gicagi Sunday kai uthia nginya kwina kwanyu gicagi ni nja na ngaiga ati ngimwitha maita meri nduku agiukiria akiri okiri riu Saturday ngaina rucio ngaina Saturday no ri ya mweri 13 ndiraina kundu gwitagwo triple launch kule githurai nayo ya mweri 14 Sunday ri nyine gwitu gicagi yes mwana oni arathimirwo ni ngai ni mwega na ndingiuga ngai wakwa ndathimite no indi mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera
nyongerera ndingiuga Ngai wakwa ndunda ni mwathani wira woka ndumira tondu ndikire na mahinya maku riu DJ Diburu arari nja ya bururi Diburu Diburu ni mundu murathime muno we asa Diburu na ndakana kumaki tondu athiaga o wiki nja ya bururi akoragwo ona ngwiciria ni atuikire wa nja wa bururi tondu athiaga wiki o rimwe riu twamenyerire mundu wa utinda agitumakia mundu wa twatariria tumakia gasi tondu ni arathi nja ya bururi ni wa nja waja asari tondu wanja erirwo agathii Agasti na ambiririe gutwira last ya January iri ingi koguo ni igongona twiriho kwira igongona ria kumutwara na kumucokia kumutwara na kumucokia no ni njikaga atiriri ngareka atwarwo ngi ngamugira riu wanja ni arathie nja ya bururi nathi nja ya bururi Agasti ito ni mweri kiega 29 hau uguo ni anakorwo akiuma bururi-ini no andu anga ni mathire nja ya bururi kare ni nawe tutigitwo guku ni mathire muno inde ria Ngai ria kinya kwa makaga inde ria Ngai ria kinya no tugathie no nyona tangathie mbere yaku no ni ndukandarire ate ndie ndathie ni ndathiete China Kengia sirera kuru kungithie Mathai 14 ndekuria iguru nona wakanja nona reke ngwire nona matu maya riu twari iguru wa mangi riu tuona maya nimo tu iguru tu ndege ehumbitwo ni matu maya riu ino ni othe nyumu ndege ya China kwari na ku iguru riu matu maya ni thi nyumu riu tu ndege yahumbitwo ni maya matu uguo nduri handu ngiatwonire Mathai 14 tuhumbitwo riu twi thi nyumu ino ni thi nyumu iguru ndege ndiragamba kurukuru akiri international atakita ya Mombatha ya kumburika ni Mombatha inja international ikogiga no riri no gacoka kamundwo ukaringwo waini ni ukaringwo waini ugithi uguo gathi ukinyuaga waini ugathi ukioraga maundu maingi na irio cia ndege-ini iko irugitwo kuu ndege-ini thiini no ti irio nyindo kiumbiro ria tumbagirwo guku asa ciikagirwo ga portion kanini ta thungu gikiro ka beef na kamucere giciko kimwe giki gia kuria tariu bata ni ahona kau ndahunire no kiria mekaga ni marehagira mundu nginya matunda maingi muno ni mweyumagiriria namo matunda no riu ungiaikinya mathaa mau ndwikorwo kihutite muno asa kuria ri ndege tariu ici international cithiaga atiri we ungienda kugura kindu he ite VIP he ici kiria business no urie anytime wathura regiuro ria mani kamenya ithuĩ gĩcagi mũndũ ũkũnjaga cabaci ithatu anjĩra raundi ya mbere ũgacoka ũkarĩigĩrĩra gĩtoero ndakwĩra we nĩ mwarĩaga ũguo ni mũciĩ cabaci cigana ni ndarĩa cabaci ithatu brother yakwa warĩte cabaci 8 agĩkoma wondi Thĩka nĩkĩ akomire 8 ngano yothe mwĩrĩ tondũ ticiĩrĩga akomete wondi Thĩka nĩguo akomire thikũ ithatu agĩkĩrwo maĩ nĩ ũrĩa ngano ihũrĩte mwĩrĩ nĩ ngano tondũ tutiĩrĩgĩte rĩu akĩrĩa cabaci 8 na no gĩcagi cirugagwo ta mũgate wa Pasaka ndugu arĩcia agĩkoma wondi ũcoka no menya ambaga kũrĩa ta ithano ũgacoka akarĩa ithatũ na gĩtoero gĩtoero gĩa kũrĩa cabaci 8 ni ndarĩa ithatũ nĩ gĩcagi taici ndia nuthu ona ũrĩa thaa ici nja ya bũrũri Karangũ ai nja wa bũrũri Karangũ wow acio nĩ ndũ twamenyerie gũthiaga nja rona Karangũ nĩ wa posti ndangĩ posti Karangũ nĩ wagũtire na maũndũ ma gwĩta Ruto brother no ti maũndũ atĩ magũtinda akiuga atĩ nĩ athire nja ya bũrũri no nĩ amakĩtie bũrũri Ruto my brother atĩ my brother we gwatuĩkire brother yake arugaga cabaci mwiki karũgana ũrĩa na kagema wao Ruto my brother atĩ my brother kiru we ndũgeke ũndũ ũngĩtũma ũriganĩrwo nĩ kagema na nĩ brother yaku na nĩ arakĩringithirie thĩ kagema ndarĩ na kĩremba thikũ ici nĩ arakĩringithirie thĩ na arekire ũndũ wa bata mũno nĩ nyendete Kagema wa Cicilia nĩ ndĩmwendete mũno mimi ni fan wako I love you no ni family ya Karangũ nĩ ndĩmĩendete mũno generally personally ona Karũga nĩ mwega mũno nĩ ndĩmendete mũno ona burandĩkĩte atĩrĩrĩ imagine this life without Karangũ's family ndanjĩra tondũ nĩ marĩ kairĩtu ke model gathomagĩra kũrĩa Gorgeous Technical ka model na igwana no kamũgũri no haya ũcio nĩ nyina Cecilia athengirĩte ũguo akire njĩkĩrĩte skirt rĩ Karangũ nĩ iga brother yake nĩ Ruto we macambĩki na morĩ mamũire we ta horera
tahorera ndora tukwira brother yaku ru riu ona mundu kwenda atwaririe ndiriri Ngaruiya Junior mundu witu kari kigiathire na mbere ndigitinda oze ndeto ciake ndiraria tondu nona riu ni politician ahota kuhura mbembe ya mutwe ucio ni Ngaruiya uria witu Ngai Ngaruiya matana twendagia nake thimu Ngai tugoka nake guku kanyeki-ini gaka gakoma haha tukauca Ngaruiya uria riu ndionie mena Kasudi ni ndingimunyita riu Ngaruiya na thaa ici ona ingimuhurira na thimu yakwa ndigwiciria no amenye muhurire katoithwe ngumwira kai ni ma ndikugaga ni ukuoya ma hai Ngaruiya Junior ona tokorwo ye muteja mimi Mizia Miningi ni rafiki yangu what ile gani ile kuona ni kuoya kai dikiwe ni da makadiete kagia ni murata uria wari wakwa ati riu no tuonaga na ndiwe ndaheaga mathina ma kihiko gia kuoyo thimu ni atuirie ya kuhinguka riu ndakire na iria cia ngai no ndangioya micamanio-ini ni ndi mara strategize riu meo karau kai ndangioya tukiutinda tukimuhuria tondu ndangioya mundu uranjoera hanini ri na ni jamia no iguthie irengeke-ini kogi investor by the way ni aranjoera na ni anyona wau akageithia karirikana twainaga nake kuria no ni guthie irengeke riu kogi no ni arugama seneta wake bro menye ni murata witu muno ni ni njuga ni ni ngathura kogi ni ni watutamu ona to riu ni ngigithura ungito ni ngiria kio kogi njui no kogi no we ingithura nyakingira to ni ari ngoro njega by the way na tu kumwari turamwari ha to ni murata witu ri kogi ni murata mwe na ni ari ngoro njega muno ni arahurire muno ni ari akuhurira thimu hindi no waru ino ni ari guka haha ndia muonete arauga ko sigu na riu ri waru ino ni ari wira ni thirikari ni aheirwo ndatigirire ri riu ndaheo riu uri atiriri riu thirikari no ihenanie amionete otuko ndakumurire nduri kuria igegeka amionete otuko thirikari anakwirira kindu ri yendaga ugateng'erania nawe kunengere hau otherwise mundu ucio ima hau ri akwa agithii gwikira bara kwao ndangirikana ndeto ingi ene no wega gukara na mwihoko riu ri wenda urugame siasa Kenya benyine kidi na undu na kiria mundu ri akwaretwo kiheo giake ni ndiri na kiria ya tongoria we ndwenda kurugama asa ndirenda kenyine na tondu Ngai ni ahete kiheo giakwa gia kuina ri kihe andu ndeto ni na njira ya kuina kagoni ni njira ngugeithie yes na ndakena muno na ndagitiga ninga kiria giakwa ni atiga njiga wega ndi maguta-ini eni wega nayo Ngai waku ni agukagira na njira ya magegania mito ndari ithako na ria ndigoguo eni ni atiga kubanga no ri we ni wega waku thiku ici ndunyua njohi no atigania nayo I don't ona ngiuka itwa ni ngugi ni kuri undu na ihinda ria guo by the way Ngai ni akihindi ni zamu nduonaga tene ndingeikarithio uguo ndi mutwe mutheri itiguo ona interview mutianjikaga ndi maguta ai maguta-ini uru muno kinyo kageria kunjaririo kanjiriu mwana witu kaumirira kutua kamera ndio njaragiria thici ndingihutia riu ni honokete ona ti horo na kuhonoka inaitwa ni self love ukeenda kidogo to no raki reduce by the way ni reduce yes nimetoka 73 sasa niko 66 yes no gataka muri uri onako sina nimemaliza ndio thaici ri ai maundu mangä rä u ona nä niä ndä rä ona nani mwä nä nä å thiaga å hå thä te na ona kå ringana na maå ndå marä a må ndå ũragerera nä maå ndå maingä må no wa mbere nä ngwenda gå cokerie ngatho tondå wa gå tå rehera your classmate thä-inä wa nä na nä agerire maå ndå maingä mwathomaga nake twathomaga nake na nä må irä tugereire maå ndå maingä muno na nä ndä rathingä raga andå atä rä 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 a tå rahoya rä hoyaga Ngai akuhereri kindu gitagwo thina because poverty ni mbaya sana thina wa karanja na kuhererio thina ti kuga ati wehererio ati ki ta hoya Ngai akuheage nginya smile eno urona ona tibia abe akuhe gikeno tondu reke ngwire andu uguo mugaga ati muiritu ucio ati tutiana guthoma nake twathomaga nake na nini ndiraugirio uguo na kiria gituritie airini hau ni gikeno kiu uronire nakio
tondu riria waikara wi mutuku ngoro Ngai ndonaga gwa guikara wa karanja wa riria waikara wi ngoro yaku ina nduma ri Ngai ndangiona gwa guikara no uthererukite Ngai no nginya one ha guikara nikio rona Ngai akimutumira macamaria bimu aranjire kwina mundu anjire ne kumuhe freezer wow na no andu no maramuikiria tunyamu yenda kwira ndamo nini twakionanire andu agithi kunjokeria ngatho mitandao fandi umwe no imafandi ni maitu riu aba ya aracokerio ngatho guo ni meko ona ni ona ndathekire ngirira mafanzi nikire baturagia matiuragio mafanzi nikio me hau atiri aracokerio ngatho tondu akoya meko yangikiana riria ria manariko oi bururi wothe ndwakeigwo ati akiana ria mana bururi federa no acurio nuthu bari niwe no menya atiriri mundu rarera gicikondo yuriaga na ri uriaga na moko ni arahia so nikengwe ona meko ri meko reci meko kiuma ngiri 3 tajira ngiri 3 mwirori ni mbeca nini ona ikorwo wigitoka kihana atia icio ni mbeca nyingi muno ko ni arokire gukuna by the way ni arahurire kunjokeria ngatho aranjira andu ni ateithikiire guku andu ni mamuonetie wendo munene muno andu ni marugamite hamwe nake na andu ni mamuteithitie na njira nene muno tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno umuthi ni ndio ndenda ndeto nyingi tona nenya njiri kuhuma ni getha tukirikiriria ri family yaku ihana atia family yakwa no njega tutiriga no ndakigwa ni urarumite kanyamu ira no gakung'eng'ana no turorete kuhitania tondu riu World Cup no nginya atumia marithani na athuri naigua ronwo thaa 10 cia utuku mundu ucio koguo ndari inuka getereire mubira na naigua ti fan ndukihariria atumia maundu maria megutungana namo atumia makometereire riu kihiko riu gukimenya kihiko ni kuga atia mweri uyu kwina World Cup ni tondu tondu nginya ora tona mubira no ria wonaga ari cerithagiri na kuga kauga ge mubira na muona ngimoria thaki ta wakuona ndie kani muthaki na mwetiga Messi na Messi oikaine nginya ni mwana nini Olu thaici kamwire karanda ndi koguo ndienda gutinda ngiigira maundu maingĩ ati oyo Messi na oikaine nginya ri eni taruga ni urithia kuona ndio naga ni nguo ndionaga ni urithiaga ni ngo kuona niki wagaranja utuku mugima ugikate kirabu na ndunyuaga we ukenaga ri tari gugo twina ndiraikera muno aca kakaranja ethondu tori kuguo arumia ringi magithii kuona mubira urio nyumba na riu ni thari utuku arumia ringi magithii kunywa na kou nuthia road trip aca ngugithii ku ndungitikira wega kari kanywe maguta gutari ate kundu thiete gwa bata Ngai haya thikiriria nguria ni thia road trip aca ndithiaga ni uthomaga mabuku aca ni wonaga movie aca ni uri njui yanja ni uri njui yanja wakaranja we ukijorora jorora atia aca nduri aya njoi ndunyuaga Ngai ukenagira ku muturi ukire maundu tarugo turenda I'm enjoying the show you know it's either ukorwo ni watching movie kana ni uthomaga mabuku hena andu marigaga atiri ati andu aria matanyua nao ni aganu na ni ndionaga ni ndirenda unjirie ukorugameire because lazima ukue na kitu moja I really enjoy shows I enjoy like togo turandira ki enjoy ukihema story ndio ni wake na complete of course we ndona ndi mukenu sagitigi we ndo igwa ndaruga wega tige keno kiu ai riu kiru kimwe kingenagia ni riri tau ndoima hathi anyunukite ngeikana Blessing ngeikana Taria na Olivia riu magatinda magithiruka uguo gacoka ngarora andu social media Olivia kaba uthumira mana utawira ndio geragia Bless, so you have a husband and a half na muthuri na nuthu because some of us tukiamua kuongea imagine no menya atiri na tumenya atumia mombeto migurani ri we waku tari we tarigithania nie na waku ne to tukuna na muthenya kana thina kai riu murigithanio na mbote Bless tuticenjanie angicokerio na muthenya utari urathira kiru gya thire wakwa ndakorio wiku message atacokagia auga ajo ni mundu ndina gibande wa njiro ndi mugima uranjuria ndiku niki yes ndoragio kere no nginya agikundire no athie na age guka
to muthuri ni wa maundu maingi no understand no enyite migwate ndanyitaga migwate ndirakionete ta muthenya ungi arenyitite migwate kwinyita ku ande kwijikinae kwigeithia ndegeithagia ora kimwire kiu gitige kogi gia kwigeithia no akorwo akihia mau ni mahitia maria ugaga ati no mundu no ahie uru andu aria beyitare andu aria njakagia ucio koigua ni athie kundu okauga aiga ati so you have a husband and a thank you very much for coming ona gwitikira uka gutugeithio no te kuigua wega ri we just feel no hara ndirakumisite muno ndino uyu urazindaga ukihurira ngari uyu magumira ngimenya ati ari na niguo taraigua wega but now next week nitakuja niko sawa niguoka njuke changamukite uri andu mamenye tukwetu matunda hii ni eba unegere mbeca cia matunda tutiwe kwa cia matunda andu ke nguhoere haria mbeca cia matunda mane mandumi uike ngoro gani no matiga te mwirore linida Karitu ari okuo Rito akoma athiaja guku ndoneka guku Karitu ari okuo Migwete Ruto ngwenda gukwecia Ruto ndiakoria Ruto kari muru wa maitu Reiwa brother ndi anza akara ni brother akarango riri ciri Karitu ri Karitu ari okuo ni aramenyire gutwara ngari angu Karitu ata anjerire ngwire atiriri na ndakurera atiri mwitiirie muno tondu wathire ukiko kimutiga ngihika ngimutiga ithe ndiamonete akihanya kairitu kangi hau getagwo Cynthia kau Cynthia eni kogo ni ndiro eni ni ndirakimunia na ndenda ndware ngamuria ni gugutwara ukamuria uguo bacha mekuwa handsome no agirite gukira we mwina kagoni thiko icio na murehete so muri athatu turakorwo maitho mothe mehe Karitu koguo afu mumataki matawega muno ki handsome ale ruo gia muomo kendia ngizihana tatafuraita agekwira ngogeno thikiriria wa yari agisiana andu mamake agiara ndeto nginya bururi utuike wa kurugama but all the same that is nice thank you for coming na mafans maku ni mamenya ndu message tondu droka uko turi tutanitie aza tutitanitie tukibahe namba yaku ya thimu namba yakwa makimiwe ya thimu mahe namba you know namba yakwa ni 0704600186 irutaga Felista Wanjiru Nyoike naigua reka kathuri kandwarire naigua wega ni gugikorwo ha nigetha tugitwarithie wega na maundu mothe ni mekwagira I believe next week gukorwo ni ukorwo honete tondu ni uranyua dawa ni wathi thibitari ni thesa kwa cindano eni no ni thesa guoko we ni ndaregire oro na thutha tonete gwathiite sana thutha no nyame we ko soft muno ndu matamenyaga na ni undi wa kuibia ni baga. Thank you so much. At least we need that gukomisi ndeigua ata kuguruka ni gukomisi ngai ni tukwera kwikika bareke ya kuhijara na gucoka ngihijara mbere eguo nigetha maundu mothe batike wa kugacira. Thank you ugeithie wa Blesso mwire no ndimwendete muno na twana twaku tugeithie muno makiria turi hau tutatu we ndigwitikagia no ko kangigagarorete guka mweri ungi uguo wikirithetie thank you muno ata kuga ati uyu akiraga mukaigua bwana mukaigua ngina hindi wakana jana we guka haco-ini ajene matiraniri na Blesso ngicoka kuigua ri we mena kangi no wega uguo nduramakio ni bithi na niguo andu na ningire mwana wikio ndikio wikio wakarajani aria maugaga mwana aroka na thani yake Nairobi andu marauga mwana aroka na giciko. Yes, thank you so much, God bless you. Niguo ndaumahe thank you very much asante murori wakwa muthenda kurehera teknology njeru ire guteithiriria ukorwo ukiriduce muhuthirire wa thitima gwaku ndina mutaramu wetagwo Martin. Yes Martin. Hi Mr. Ngoge. Yes. How are you? Uhoro waku? Timoru. Kuma turegaini. Kuma turegaina itigana. Yes. Watukire bururi urenda mbia hiyo yahitie kamuku hetuke na nganangu. Thiete biyo. Ndukigeithie murori haria. Murori wa Karaja TV geithika muno gitagwo Martin na ndi muhigireru wa maundu ma renewable energy. Umothe ndira tukwo tukidiscuss horo kindu gitagwo heat pump. Yes. Na heat pump ni ino. Yes. Ni ungitoko mitaria wira wayo ni uriku. Igitugutarĩria horo wa heat pump ndire wira munene thiini wa muci wa mundu tiga kuhiuhia mai no muhiuhirio wa ya mai ni tofauti na indo ici ingi cihiuhagia mai kwi boiler kwi solar na ni kuri instant shower so indo icio ciothe ri tungitua
guciga handu hamwe ri heat pump ni namba ĩmwe. Uriga heat pump uriga ni namba ĩmwe ni tondu wake ni kĩteithagĩrĩria mũndũ nayo. Tungiuga tuheo unit cia thitima ciganaine, mundu wa instant shower, mundu wa boiler, mundu wa solar, tondu solar tariu thaici nendo na gutirĩ na riũa no urenda maĩ mahiũ ukuhuthira thitima na tuwe heat pump ni nguhuthira 15% of those tokens inyu mukihuthira 100. Ugu ni kuga atiriri mundu rakorwo aikirite heat pump gwake mucii ni ara reduce consumption ya thitima gwake with 75%. Yes. Ugu ni kuga muhuthiro wa thitima ni wathie thi na kuraihu muno tondu andu aria ni from experience andu aria njekirire heat pump makanjira bill yao matare na heat pump na bill yao mena heat pump nginya mena solar iria cia kuri iguru yukaga thi makanjira ona solar icio cieheri. Wira weno niki wira weno otore ndakwira ihiuhagia maĩ na kuhiuhia kwa maĩ ihuthagira riera ihiu hot air ungihutia hena handu riera riingagirira no ngehingirira haha hena haria riera riumagira so riera rihiu ri maita maingi riambataga iguru so ikarigucia ikaruta riera rihehu ikariguithia thi na nikio riu ihoragia macini teno riu koguo ikaraga yani yoga riera rihiu igaterera ihehu. No turatoko twina riri twina fridge yothaga riria rihehu igaterera rihiu ino yethaga riria rihiu igaterera ihehu. Okay, ugu ni kuga atiriri mundu wothe ukoretwo akigio ni consumption ya thitima especially ukimenya huku thitima ni tuikite ya kugia goro muno, solution ni ino heat pump. Okay, taru ino ri ina mai ino ina mai 300 liters already see 49% kuhiuha. 49% is above the normal temperature. Yes. Lupo ni mai mahiu na ni mai mahiu fio no gihuti handu ngihota kumahutia ni ukuhia ni mo mathiaga nyumba so mai mahehu maigagirira haha so he uri uconnectaga mai nayo mai mahehu maigagirira haha riu mai mahiu no tarere uria ngukwirite makoragwo na thi riu magauka mambatete uria marahiuha makaimira haha magathie nyumba tahutia uferethi ucio hau. Okay, uriku uyu uyu wina mai mahiu ugu ni kwe nyumba yakwa iri koragwo ina mai mahiu throughout anytime. Na the best thing ya heat pump ni smart application. Okay, smart application taru mwene ino ni atuhete access taru geda my mama bate kuhiuha from 49 days. Yes. No kuhihinya thimu-ini na no igwa ni ambia kugamba riu meguthie nginya 55 ino niyo set temperature ya mundu uyu 55 na ngikienda ku adjust no adjust no na you get 64. Yes. Na no wikire nginya 100 asa mwiso ni 75 to my 75 ni mahiu fio na miferethi nikio gweraga tukienda ku install mundu heat pump nigio twenda ku install bei twekoragwo inclusive of installation cost ni undu wa miferethi ya gutwara mai mahiu tondu ungenda guthukiria mundu mucii wake no uthukie muno na mai mahiu tondu ni mathukagia miferethi. So riu maya triu makinya 65 no mekota kugera miferethi ni uyu ni mekuhota kugerera hau na ugu ni kuga tu install no nginya ukoro kare miferethi iri kurekera ni twendaga muno go control quality ya mai mahiu. No ungigia na heat pump ino no ungigora heat pump ino mundu wothe ni candidate wina handu araikara na ni ethambaga mundu wothe aria methambaga tondu ni mendaga gwithamba na mai mahiu na mai marau na tondu ni joni mari na concern ni mari no horo wa gwiciria horo wa bill cia thitima. This is the solution. Yes. Eno ne ko reduce thitima cost ya thitima at least by 75 but at most with 80%. Tondu emode ithato no ndigugutariria horo wa modes riu ni turiaria hindi ki eno nguri ati eno ru thaici no wikire mai ma gwithamba no wikire mai nginya ma guthambia indo na ki taru gutiri handu atahuthagira mai mahiu the whole house no wika distribution. Yes, you do just that. Wenda guthambia indo na mai mahiu anything kugura nguo wenda gwithamba maoko sinkine this is enough because it is 300 liters. It is smart application yakinya handu heho ikahiuhia ri na wega wa eno ri to nginya wekire kundu kwina mai fresh ona kundu kwa mai masubi mutungi thiini ni NML ni kauro. Okay, Didani kakau mutungi uthondeketwo na NML ko ni kuga ndunginyita gutu no gutu rust
kauro ri ndengireo ni gutu no kindu gethe thondeketwo na ifati material ingine ria gwa ni gutu especially my masubi no ino thondeketwo na eneme koguo ni ndu gwa ni tari to takauro okay no waiga mundu wothe ratura no akorwo akigura heat pump ni mwendagia heat pump ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia rita tofauti tondũ mabata ma mũndũ matiganaine koguo twĩ kuma ya 80 nginya 300 no iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio rĩu twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300 but in 2 months the whole stock is replenished. Okay, yes. Rĩu ĩraga mbũgu nĩ tondũ nĩ reka atĩ nĩ rahiũhia maĩ ũngĩenda kile ũngĩka atĩa o thimũ-inĩ na nĩ kũhora na ndũra nĩ yehera hau haha he kĩndũ gĩtagwo compressor kĩu kĩroya rĩera rĩhiũ ĩkamĩ-compress ĩkamĩnyita na hinya rĩu ũkĩthiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger rĩu nĩcio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you mũrori wakwa tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump na rĩu heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre waku wa thitima na ĩno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku yakorwo arĩa makorwo makĩnogio nĩ shower arĩa makorwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku ũguo mũndũ angĩenda kũmũkinyia mũndũ angĩenda teno angĩruta kũ nĩ thimũ egũtũhũrĩra namba ya thimũ nĩ 0722 470 588 arie na ithuĩ nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo ũguo tũkoragwo online no nĩ tũkĩrĩ na store citũ but we are planning to set up a shop. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa andũ arĩa makoragwo na Airbnb angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno ĩno tiyo solution yao toguo ndakwĩra twĩna kuma 80 to 300 na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao andũ arĩa mena resorts andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima mangĩkĩra solar system yao the best thing ya kũhiũhia maĩ mĩkawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara Savo na kũu guothe thibitarĩ thukuru kũrĩa kũrendekana by the way naguo gwĩra ciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu ĩno heat pump. This is a heat pump institution mathibitarĩ na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool so thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution either nĩ thukuru either nĩ thibitarĩ either nĩ kĩ solution yanyu ya reduce consumption ya thitima nĩgetha maũndũ manyu makorwo makĩrĩ mega na ona bill cianyu cioke thĩ. Kwĩna mũndũ wĩ Mombatha kwĩna mũndũ wĩ Kisumu kwĩna mũndũ wĩ Ngũrika kwĩna mũndũ wĩ kũrĩa Murang'a taũni gwa Kĩharu nĩ kĩngwete kutwo nĩ kuo ngoragwo ndĩ mũndũ ũcio no mũmũtware kũndũ ngũrani any place any time. Okay, namba nĩ ĩyo 0722 470 588 uga ũhoro mwĩroreri wabatario nĩ heat pump namba nĩyo ya gũtũkinyĩra ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much asante sana reduce consumption ya thitima gwaku mũciĩ kũhetũkĩra heat pump na no tũgũthiĩ na mbere gũtũkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere gũtũkĩonio nĩgetha gũtigĩra atĩ consumption yakorwo ĩkĩagĩra. Finally kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bivo company. Bivo nĩ beautiful na ndona nyamũ nĩ thaka ĩtagwo Bivo ũgakwa Bivo asante sana agaikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri ngwĩciria ndũrĩa gũikarĩte gũkũ nĩkũ ningĩ wande rĩu gũkũ nĩgwo Fineland Properties Limited gũkũ nĩgwo Fineland ĩtagwo Genesis Phase 2 ona ingĩonete aikaraga no atanagĩũka-rĩ ndũgĩũke wake gũkũ we wambe ũke mũgũnda nĩ gũkũ thĩ ũka wae mũgũnda Genesis Phase 2 twĩnayo haha 50 by 100 neighbor-rĩ nĩ ũyũ ũcio ngĩrĩ ũrĩa mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ Rĩera atĩrĩrĩ waigua nĩ kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara kwĩna maĩ kwĩna rami na maĩ ma kũrĩma na thukuru koguo no wake na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ na ningĩ mũndũ nĩ aũrũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited namba itũ ya thimũ nĩ 0768889923 ũhũre thimũ ĩyo warie na CEO CPA David Thogo David Thogo kana oke kũrĩa mwena wa Keno Mentor Plaza oke first floor
F3 atokora kau uguo kore minji cito hau ono ngiona ta ikaragai no riuka atukuke ainuriwe bwana aliyetwa Jirikazi tuthie